wega nä twacoka rä ra-inä mwäroreri harä a hothe å ndereti ä no nä rerorerwo muno muno nä andå aingä muno thä-inä na nja wa bå rå ri wa Kenya. Thengio muno. Studio twina muthuri å gwä two ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge, chairman wa kĩama kĩa TND no wa Ngũkũ. Ndĩna Mheshimiwa Wanyoikia wa Nango nĩ akũgeithia rĩo kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha. Arauga Wanango munone wa TND. Ndĩna MCA Grace Sete wa kũrĩa Kanyanya-inĩ, arauga thengio, aroria makandũ aya megũthaithwo mathaithwo atia. Mũndũ ũngĩ ũranjĩra ngũgeithie nĩ mũndũ ũranjĩra say hi to my friend chairman Thuo wa Mathenge, mwĩre nĩ Alpha, ajĩtaga engineer kuma Mũiga. Ndagĩtarĩ nĩ ũkugĩte ũhoro wa thayũ. Ndeyũria kaĩ kwĩna ũgwati? Kamau Wakang'ethe, kĩama gĩa TND nĩ kĩnyitĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ wothe, wĩ Ramu, wĩ Ngong'u, wĩ Karibatura, wĩ Kakamega, wĩ Bungoma, wĩ Rift Valley, wĩ Kitale. And for the past 1 week, na makĩria ira, andũ arĩa marahũrĩire nĩ aingĩ mũno Gĩkũyũ. Gĩkũyũ kĩna kĩha. Kũrĩ na kĩha thĩinĩ wa ngoro cia Gĩkũyũ. Tondũ marona ta kũngĩkinya andũ angĩ mamokĩrĩre. Na nĩkĩo tũrahoya kĩndũ gĩtagwo thayũ. Na nĩkĩo ndĩrahoya andũ aya rĩ, aya 63 mambe matige kwĩrora enyewe. Nĩ marore Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ Rift Valley, nĩ marore Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ Bungoma, kĩrĩa gĩ Gĩthumo, kĩrĩa kĩ Ramu, kĩrĩa gĩ Kware, kĩrĩa kĩ North Eastern. Mũgĩkũyũ gũtirĩ handũ atarĩ akĩruta biacara yake. Ti mũgitĩra nĩ gatiba. Kamau Wakang'ethe ona 207 208 nĩ kwarĩ gatiba hĩndĩ ĩyo, ona rĩrĩa kũrokire 2017 no kwarĩ gatiba. Koguo ndĩroria atĩrĩrĩ, wendani gatagatĩ-inĩ ka Mũgĩkũyũ, ka Mũmbaruya, ka Mũkalenjin, ka Mũjaruo, ka ũrĩa ũrĩ coast, ka ũrĩa ũngĩ, gĩkorwo wendani ũrĩ hamwe wa andũ othe a Kenya. Nĩguo thengio. Nigetha tuhote kuruta wira wothe. Mũgĩkũyũ akonaga Mũkalenjin nĩ mũrata wake, Mũgĩkũyũ akonaga Mũmbaruya nĩ mũrata wake, Mũmbaruya akonaga Mũgĩkũyũ is a brother. Koguo niĩ kĩrĩa ndĩrahoya nĩ kũraigua ngĩũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa mangĩkirĩti thayũ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ wa nyũmba itũ ya Mũgĩkũyũ ndatige kuonekana maũndũ mangĩ, tondũ ndaigua maũndũ mangĩ marekio na gũkũ Rift Valley, mĩario ĩngĩ ĩrario na kũu Rift Valley. Andũ arĩa mangĩkirĩti thayũ wa Mũgĩkũyũ, wa mũndũ wa Mount Kenya, no wa bunge ya 63 ũmũthĩ moigire atĩrĩrĩ nĩ manina ndereti ĩyo. Marĩ Nyahururu na makĩgĩa na declaration makiuga mathĩna mao maũthii wa na mbere marĩgeragĩrio kwa Kĩndĩkĩ, tondũ Professor Kĩndĩkĩ ahane ta arĩwe mũgogo ndaraca ya abunge na wathani na rũhonge rwa wathani. Hau atia maroneka ta matuĩte itua rĩao, ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge? Wa mbere niĩ ndiendaga kũhũra mũndũ ona ũmwe, arĩ Mũgĩkũyũ, arĩ mũndũ wa Mount Kenya, ona arĩ mũndũ ũrĩkũ wa Kenya. Niĩ kĩrĩa hoyaga nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ. Light cia andũ acio 48 rĩ, ũhoro wa gũthiĩra through Kindiki rĩ, nĩ matige kwĩmwo, nĩ mathiĩ ũguo marenda gũthiĩra through Kindiki. No nĩ maheane peace kũrĩ Mũgĩkũyũ, nigetha Mũgĩkũyũ ndakonekane ta arĩa na andũ arĩa angĩ, andũ aya angĩ, kabira ici ingĩ, ndakonekane tarĩ na ũru harĩ kabira ici ingĩ. Nĩguo, okay. Koguo niĩ kĩrĩa ndingĩhoya, ndigirĩtie mathiĩre, tũtingĩmagiria mathiĩre Kindiki, tondũ mangĩona Kindiki nĩwe mwega rĩ wa gũthiĩra through we rĩ, ĩcoki. Batũrore Gĩkũyũ gitũ rĩ, gĩgũtigwo kĩhana atĩa rĩrĩa ithuĩ tuonekana Mũgĩkũyũ nĩ athira. Gũtirĩ chance ĩngĩreke ngwĩre Kamau ya gũkona gĩtĩ kĩa deputy president Mwaruta Rigathĩ wa Gachagua, na mũtikaie gũkaria na tũgũikara mĩaka ĩngĩ 20 tũtarĩ twakinya gũgakinya handũ. Makĩnjĩraga atĩ matirĩaga ite ici arĩkũ ya andũ. Manjĩra atĩ Uhuru arĩ kuo mĩaka 10, Kibaki arĩ kuo mĩaka 10, Kenyatta arĩ kuo mĩaka 15. Wendo igura mĩario aragio ndĩa campaign cia 2022 nginya matirĩaga rami. Aya rĩ, aya no mararia mũthenya, aya mena maũndũ maya rĩ, no maragia ũguo. No njũria atĩrĩrĩ, tiga nĩ Kibaki rĩ, tũngĩarutire biacara conducive na njĩra ĩrĩkũ?
tiga nä kä bakä rä anake rä a mwetaga marĩtwa moru hĩndĩ ya Kĩbakĩ macenjirie makĩtuĩka anake ega makĩgũra nduthi makĩanjia mawĩra mao tondũ nĩ kwa ũpenirwo. Haya ni hakwa wa ngũkũrĩ tondũ niĩ nĩ nyonete power nĩ kuga atĩa rĩ ndingĩenda ithako na itherũ na power nĩ njũĩ power nĩ kuga atĩa nĩ ndĩmĩonete hakuhĩ na nĩ njũĩ mwĩna power mũtihana ta mũtarĩ power andũ me na gĩtĩ matihana ta matarĩ na gĩtĩ ũtakĩrĩ gĩtĩ rĩ ũngĩgĩikarĩra kĩ Kamau gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩ authority na nĩ sword na sword ĩyo rĩ nĩ hatari mũno. Niĩ nĩ nyonete authority nĩ kuga atĩa na sword ĩyo nĩ kuga atĩa nĩkĩo ndakwĩra Kamau sword nĩ kĩndũ kĩmwe dangerous mũno na kĩrauni kĩngĩgwa thĩ gĩtuĩkaga ibati na kĩrauni gĩkũkuhĩrĩria kĩhanyu kĩrathimo bara ĩyo nĩkuo ndoiga atĩrĩrĩ tiga nĩ Uhuru rĩ nĩngĩathire na gũkũ ĩngĩakirwo na gũkũ kũngĩ. Haya no rĩu rĩ he ũndũ ndĩyũragia ndikana we nĩ wĩyũragia ũndũ ta ũyũ ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge chairman wa TND ngĩuria kana nĩ gatiba tũkona ĩtarĩ njega kana atongoria tũkoragwo na matarĩ a kwĩhokeka tondũ rĩu tarora kuma twagĩa na deputy president okire na gatiba ĩno tondũ matene metagwo vice president deputy president okana 2013 twaka gĩthurano kĩa mbere kĩa gatiba ĩno nĩguo twagĩa devolution. Deputy president wa mbere arĩ Mheshimiwa William Ruto ũrĩa rĩu nĩwe president deputy president wa kerĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua no warora deputy rĩ rĩrĩa Ruto ararĩ deputy matiaiguanaga rĩrĩ Ruto arĩ Gachagua deputy matiraiguana warwa nginya kwa magavana deputy governor na mono haranio ngeyuria nĩkĩ mũnene na mũnini wake moranagia nĩkĩ gĩthiaga na mbere wa ngũkũ agĩkorwo ndũ we nĩ wĩciragia atĩrĩrĩ Kamau wa Kang'ethe katiba ĩno itũ nĩ yekire mahĩtia nĩ ũndũ wa gwĩkĩra deputies either deputy governor kana deputy president tarĩ gũthurwo marathurwo hamwe na president. Rĩrĩa president athurwo rĩrĩa governor athurwo nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ CEO wa bũrũri kana CEO wa county. Koguo arĩ CEO rĩ abataire ku appoint mũndũ wake oige ũyũ nĩwe ũgũtuĩka deputy wakwa ũngĩona ndara perform rĩ ũkamweheria tondũ wĩna authority. No rĩu katiba ĩno rĩ nĩyo ya create haro tondũ mũndũ wothe onaga nĩ mũthure tondũ nĩ agĩthurirwo tondũ Rigathĩ rĩ arĩ ballot-inĩ nĩguo koguo nake rĩ ndakĩonire rĩtwa rĩake hau na mbica nĩwonire Rigathĩ wa Gachagua mbica yake ndĩarĩ ho no rĩtwa rĩarĩ ho Rigathĩ wa Gachagua mbica ya deputies ndĩkoragwo ĩrĩ ho thengio nĩ kũnũnga Rigathĩ wa Gachagua rĩ rĩu twakĩheo bũti rĩ nĩ aheirwo koguo mathurĩtwo arĩ president na deputy president kana tũgĩthurage president wika na governor ika macinda rĩ mũndũ akagĩcagũra deputy ona tene nĩguo gwekagwo hĩndĩ ya Moi ona hĩndĩ ĩyo mbere ya Kĩbakĩ gũtanoka katiba ĩno nĩwe waugaga tondũ kwarĩ Mudi Auri kwarĩ Kalonzo na hĩndĩ ĩyo gũtiagĩaga haro no mwaka ũngĩatuĩkire royo no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya no ikio nja no mwaka ũngĩatuĩkire royo no rĩu kahinda gaka rĩ nĩ mũthure nĩ andũ. Haya no tuge atĩrĩrĩ ekitatiga ngũria kaũndũ nderiguĩte handũ mũceneneko no tuge andũ ya president Ruto athurwo nĩ andũ 7.2 plus million na magĩthurio andũ otacio korwo Rigathĩ wa Gachagua arũgamĩte ika nĩ angĩonire andũ otacio then aya agacoka ũkerwo atĩrĩrĩ agĩkũyũ mathurire Ruto nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua nĩguo yani tatheria handũ hau tũkĩrekereria ndereti ĩno. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda kuga nĩ wega tondũ ithurano nĩ ciahĩtũkire na gatiba ndĩrĩ ĩracenjio deputy president mathuragwo na president mona 7.2 million votes makoragwo monete marĩ erĩ ndũngiuga atĩ ici ti cio na ici ingĩ ti cio nĩ ciao cierĩ nĩ ciao cierĩ ndũngĩhota kuga cio nĩ ici ndũngiuga cio nĩ ici tondũ 7.2 nĩ ciao marĩ erĩ
nio mathurirwo ni andu 7.2 tondu andu monire mbica ya Ruto makiona ritwa ria Ruto makiona ritwa ria Rigathi magithurana koguo tutingi differentiate ici na ici koguo Rigathi no ateithiririe Ruto kuona ki 7.2 tiga ici cia Mount Kenya kana kiuga thirikari ni ya shareholders tiga cia Mount Kenya tiga cia Mount Kenya ona ici ingiri ni ciao ti cia Ruto ari wiki ni ciao marieri koguo ni kiraigua ngikwira atiriri katiba eno ri akao ni tukwenda thayo no mwakugia na change thiini wa Kenya tondu umuthi ni Rigathi ni gugoka president yungi makanjioro haro na deputy ki wake tondu mundu ucio rathu ari president ri no ko ndari na mawoni mari arona ma mundu ucio wetagwo deputy nake deputy ri no ko ni arona president ndari na mawoni mari areka uguo muno ri munene na munini maruagira ki better it is leadership wakere ni resources tikindu kingi matakigayanite handu hangi ndoigua uyu ena mukawa Mombatha uri ungi na mukawa Lang'ata Road matigayanite handu matikitisi ni watu momuthi reke hanini ndirega mandeigua ndi na kia hati handu utie neighbor wongi utire neighbor uri ungi no nigu macamanagia nigetha marutire Kenyans wira na riu kindu kiria kiagire no mundu ena family yake kiria kiagire gwikirwo thiini wa katiba ri ni riria kwagia na crisis ta ici ri gukagia na kindu gitagwo constitutional conference and you remember Kamau ni ndokite uko ngoiga atiriri angikorwo Ruto mati kuiguana na Rigathi ri reke gwitio constitutional conference ni ndaririkana ukiuga uguo makihuthia na we ugaga undu gekeka ni uri umugo ne ndakwita ati ni gugoka maundu maria magoka maundu maria magoka maritu haya maundu meri tukirikia warora ri no uge President William Ruto ena mahitia uhoro-ini uyu wa kuhagurwo kana wa ndereti no yakwenda kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua no tukwithia president murigo no tukwithia president mahitia to me kama uri ndungikuithia president Ruto mahitia tondu mahitia maya ri matiukite ni undu wa Ruto moimite ni undu aya maretwo ma MP na ari angi na aria marenda kweheria ari angi nigetha magakorwo meho 2027 koguo thina uri kuo Kamau ri ni undu andu aya moimaga ithurano twari kithurano cia 2022 campaign ikianjia cia 2027 koguo thina uri munene ri ti uhoro wa kuga ati riu uhoro wa Ruto ati akorwo ari haha no maundu maya mothe makihanika ri ni gukoragwo ithe wa nyumba baba uri ukoragwo nyumba niwe ciana ona ciarwa ona mahitania na mami wao ona mahitania na mutumia wake muthuri ucio ekagira stamp akahurithia kiria guoko metha iguru akauga nyamaseni ndoiga mukire ni mwene njiki ugo president no auge gukirwa na ugo president no iga atiriri president yakirwo kuwete sword dene yago deputy bado ni yake haro ndoni yake ni oruhio sword dene yago president na ndorete uhuru horo wa ruhio ru na wanaigua kiuga sword ino ndaneirwo ya gutuguta ati ni sirasha ti sirasha acha ti agutherie hinga riu sword ino ri ekwitwo ni president ri ni yagwathana koguo president we wagire kuga atiriri ni ndoiga mutige maundu maya mothe good wa muico ungitara Rigathi wa Gachagua atia deputy president wa bururi wa Kenya tukirikia ungitara Rigathi atia abunge ungi matara atia magitwara ndereti thaa 8:30 umuthi ni gwira tanyo ya kweheria mwana wa Mau giteini ndabada igua tha Kamau ndamenya gikuyu ni gikuganyuka na kama ungwire kuri hindi gwakinyite uguo gikuyu gikatuika kuri gikuyu kia Murang'a kuri gikuyu gia Kiambu kuri gikuyu kia Nyeri na Kirinyaga no hindi yo gutire mugikuyu warwaga no ri ungi tondu kwari hindi ya multiparty kwari Matiba na kwari Kibaki no gutire mugikuyu waruire ona kwagia kwahana uguo no kahinda gaka ri nyumba ya mumbi ruriri ni ruraikio nja kundu kuraihu muno na ni rukaririkana ati kuri hindi mari na kamuti
takaria karingire iria gukigea bara ciana cia Israeli cigekatia cikiringa cikiona njira koguo nie kiria ihoya ria ndirahoya mbere ni njugite kahinda kaingi tunyenyeke ni nguria Rigathi enyihie ari deputy president na toguo twamuhoera muhera tworia andu acio mohere Rigathi regardless of what mohere Rigathi nao ayange nao twamahoya mathikiririe gucoke maundu maya marugama tondu andu 63 no magirie impeachment yona ndengethie handu. Thank you. Koguo ni ihoya riakwa ni tuthie na njereo wakeri thirikanie gikuyu gitu nyumba yene ndicuragio igoti na kahinda gaka ni ndimwirite kaingi gatinda ngimwiraga hindi ciothe ngimucokagira ngamucokera tafadhali kiama gitu gitagwo TND the New Democrats kiu nikio kiama kia nyumba ya Mumbi nigetha tukahota kunyitana na andu aya angi na tunegotiate nao twina kiama gitu. Asante ni thengio muno Kamau na tuge no wanguko amen na nyumba yene ndicuragio igoti. Thengio Wanguko ndagitari thuo wa mathenge chair wa TND reke tukinye ndereti hau nigetha thutha ndeka 2-3 uguo njoragwa githinji ekori horo wa kanitha na watho na megukorwo na Prophet Paul Mwangi thiini wa studio. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kumagwo ne guikaragagwo na tutoragio ni kweyomia na tha cia Ngai. Mweri uri njari wiroragirwo ke nginye hau.